Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru muthenya munene muthenya twetereire muthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova nĩwarehwo nĩ aciari na ndonyuke igongona-inĩ kwamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru yaririe na Musa nake mwera nyambũrĩra Harũni menario wake umatherie nĩguo mandungatĩre mũitĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri nindekera oira ũgitĩrĩrio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru nindekera oira ũgitĩrĩrio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru yaririe na Harũni nake mwera ndukananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro ndukananyue kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ ũrĩo nĩwamũrwo tũre ũndungatagĩra nindekera oira ũgitĩrĩrio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru nindekera oira ũgitĩrĩrio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru menye Ngai nĩ mwaki ũcinanaga aninirie arĩa Harũni rĩrĩa maganire ndukanagane kana thahie kĩgongona ndukanatuo ume kanua-inĩ gake nindekera oira ũgitĩrĩrio maguta
nindekera oira tene wa murwo, nindekera oira kiambereria kieru, tungatira Ngai no thingu no theru, nindekera oira gitererio maguta, nindekera oira tene wa murwo, nindekera oira kiambereria kieru, tungatira Ngai no thingu no theru, nindekera oira gitererio maguta, nindekera oira tene wa murwo, nindekera oira kiambereria kieru, tungatira Ngai no thingu no theru, nindekera oira gitererio maguta, nindekera oira tene wa murwo, nindekera oira kiambereria kieru, tungatira Ngai no thingu no theru. Boya
muthamaki wa thamaki ndukae gutiganiria mundu onao urarira maithori ni tondu wa ruo, ni tondu wa kieha, ni tondu wa miri no mwathani gwikaga maundu matarakugocithia. Jehova tuiguirire tha Ngai, tuiguirire tha we muthamaki wa thamaki, tuohere mawihia na mawaganu maitu, turekere Ngai kigongona kia matu-ini. Thino iyurite nduma, thino iyurite mawaganu, thino iyurite uhoi wa mihianano, na nikuo turi muthamaki wa thamaki. Thino iyurite waganu wa ihiko cia rume kwa rume, na nikuo turi muthamaki wa thamaki. Thino iyurite mawaganu ma ihiko cia tumia gwa tumia, na nikuo turi. Thino iyurite umaraya Ngai kigongona kia matu-ini, iyurite uitangiki wa thakame Ngai turekere turekere turekere. Thambia there nigetha njitikirike na nginyanire wega-ini waku Ngai kigongona kia matu-ini. Ndingitoria utari hamwe nani, ndingihota kuruta wira uyu utahotithitie, no muthamaki thambia there nigetha nduike mwagiriru kuna maitho-ini maku. Thambia muthuri uyu na mutumia uyu na mwanake uyu na muiritu ona mwana munyinyi nigetha mathere na metikirike maitho-ini maku. Ngai wakwa mwathani wakwa ni thengio ni tondu matu makwa ni maiguite kirira giaku. Reke ihoya riakwa ria kwinengera na moko-ini maku ritigatuike kindu ki magigi maitho-ini maku Ngai. Na tondu ni uri tha na ni uri uhoti, we Ngai uyuirwo ni tha, we Ngai uyuirwo ni utugi, turuwirire no tuhotanire. Ndatheria kigongona giki rucini rwa muthenya wa umuthi, Ngai kigongona kia matu-ini, njui wi Ngai hamwe na ithui. Ndagitheria na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ririkana watukumbanirie na ndaka na rukungu rwa thi, ririkana turi andu, ririkana uhuthu witu, ririkana wonje witu. Twi moko-ini maku rucini ruru mwathani, tugikwira witikire tukurutire wira kigongona-ini giki, witikire twarie kiugo giaku kigongona-ini giki, witikire tukugocithie na tugutiithie tondu we wiki niwe uhonokanagia. Muthamaki ithui ni tutiagira andu mauthi, ithui ni tuorotanaga, ithui Ngai kigongona kia ma tutikinyanirite, we nduorotanaga, we ni kuhonokia uhonokagia. Ritwa riaku rirotugira, ndiagiriire maitho-ini maku, ona ndiagiriire maitho-ini ma kirindi giki, ona ndikinyaniritie ithimi cia gukorwo njikariire giti kigongona-ini giki, no ni tondu wa tha ciaku Ngai. Ni thengio ni kuhotithia, ni thengio muthamaki wa thamaki, ni thengio Ngai mwene hinya, ni thengio Ngai mwene uhoti. Wira uria nguruta kigongona-ini giki ni waku, reke ukugocithie muthamaki wa thamaki. Kiugo kiria ngwaria reke gikorwo ni giaku, ni tondu ni wira waku na ni wira uhete. Reke ndute wira uyu na wihokeku, reke ndute wira uyu na gukwinyihiria muno, reke ndute wira uyu muthamaki wa thamaki nigetha ngugocithie na ngutiithie ndi guku muhuro wa riua. Muthamaki Ngai wi mwagiriru, wi muthingu, munene wa nene, ritwa riaku rirotugira. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio mwene hinya, ni thengio mwene uhoti. Mothamaki mothe ma nduma, mahinya mothe ma saitani me rungu rwa maguru maitu. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, no uratwaririe kigongona-ini giki no uratwira ati Ngai wakwa mwathani wakwa ni kuri na magongona marutitwo maikuo nyingi. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, ikuo cia thamaki, ikuo cia andu aria mari igweta, no gituhotithia kurugama mwanya-ini na ithenya-ini, na no tuonete maundu marekika, no tuonete maundu mahana, no tuonete uria kuri. Ritwa riaku rirotugira. Ti theru wi Ngai utahithaga andu ake ndundu, wi Ngai waragia na andu ake, wi Ngai uhithuragia maundu maria mahithe, wi Ngai utumaga andu ake mamwathikire ni tondu wa kumahithuriria ndundu. Tuhotithie maundu-ini mothe Ngai kuiguaga kiugo giaku na gugiathikira. Ni thengio Jesu kigongona githeru, tukiambiriria muthenya wa umuthi, itikira kwambaniriria na ithui, itikira gutwarana hamwe na ithui, itikira gukorwo wiho Ngai witu rucini ruru. Athuri aya na atumia na anake na iritu makiambiriria mikire yao ya maundu aria turi nao thiini wa bururi-ini uyu witu wa Kenya, mathaa maria turatwarana nao. Ngai kigongona kia matorio turaga muoyo
maririkane no matoranirie na waria mari mabũrũri ma nanja kũrĩa mathaa matiganĩte, amwe kwao nĩ ũtukũ na angĩ kwao nĩ mũthenya. Mũthamaki maririkane no matoranirie o ũndũ ũrĩa mũndũ arĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithagia thĩ ĩno nĩ tondũ nĩ yaku, wĩgocithagia kũu matu-inĩ nĩ tondũ nĩkuo gĩturwa gĩaku kĩrĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndanyiha mũno Mwathani, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra kũnjohera mawĩhia na mawaganu makwa, ĩtĩkĩra kuohera athuri aya mawĩhia na mawaganu mao, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi o taguo. Tuohere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũnyite guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mbara iria citũ ciothe ũrũĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa wothe ũtũhete, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjetie kana gĩkagarũrũka. Jehova nĩ gĩtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ, ona no gĩgũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra. Eheria wonje thĩinĩ witũ, eheria mĩrimũ thĩinĩ witũ, eheria Ngai kĩgongona kĩama kĩrĩa kĩngĩgiria twaranĩrie nawe thĩinĩ witũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra wĩ mwagĩrĩru, wĩ mũthingu, wĩ mũthamaki wa thamaki. We nĩwe Ngai mwene ũhoti, we nĩwe Ngai mwene hinya, we nĩwe Ngai mwene thayũ, we nĩwe Ngai mwene gĩkeno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa magongona marĩa tũkũrutĩire, Mwathani nĩ ũmamũkĩrĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa magongona marĩa tũharĩrĩirie gũkũrutĩra, Mwathani Ngai nĩ ũmamũkĩrĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ indo citũ iria tũrutĩte wĩra-inĩ waku Mwathani, ona mathaa maitũ marĩa tũhothete kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ wonete kwĩrutĩra gwitũ. Tũririkane no tũiguĩrĩre tha, tũririkane no tũtongorie no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, tũhotanĩre ũru-inĩ wothe, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wĩra ũyũ nĩ waku na ndingĩhota ũtarĩ hamwe naniĩ, ndingĩhota ũtahotithĩtie. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũkĩenda na tũkĩrirĩria gũtarwo na gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah the hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa mbara uthondeketwo igũrũ rĩakwa, ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Munene waita
na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ũgacihũra igacigimanĩrwo nĩ nduma nene. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Mwathani arogocwo muno momĩrĩirie muno marute andũ atĩ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Nĩ arutwo a Jesu Kristo na nĩ magereire ruo-inĩ. Nĩ momĩrĩirie muno marute andũ. Ngwenda tũrũgame mwanya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ aguũrĩtie, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara ũũgĩ mũnene na ũũgĩ wa igũrũ mũno. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara kũmenyererwo, no ndingĩhota na ndingĩtoria Ngai atahotithĩtie. Thũ nĩ nyingĩ ona makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Niĩ ndirĩ personal friend na kũu nja. Mwathani arogocwo tondũ ũrĩa wagũkuhĩrĩria mũno agũkuhagĩrĩria ũkamenya Ngai akũguũrĩria ũkamaka mũno.
niturabatara Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Niturabatara hinya wa Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, kĩndũ gĩothe kĩheanĩtwo nĩ Ngai kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Thũ na andũ arĩa maraitĩra ũndũ ũyũ matane aingĩ, na angĩ maroria itangĩrĩho. Na nĩ ũĩ kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ mũciĩ, o ũguo noguo kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ kĩgongona-inĩ, ũkaiguaga ndũrĩ na wendo wa gũthiĩ kanitha. Na maroho macio ti atĩ matioparĩtaga, no me level ya thĩ mũno, tondũ makoragwo matoretio gũtorio. Na nĩ ũndũ ũmwe na roho wa ũgũta. Na roho wa ũgũta, reke ngwĩre ũndũ ũrĩa umakagia wa roho wa ũgũta, Saitani ndatũmaga agenti ciake. Roho wa ũgũta nĩ ndaimono wĩrehage, Saitani mũthuri nĩwe wĩrehage. Mwathani arogocwo. Nĩtũrabatara na nĩndĩrabatara ũgitĩri wa Ngai, ona wa meciria na wa ngoro, ariũ na arĩ Ithe witũ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana mũgĩkua mũrigo wa kĩgongona na njĩra ya ihoya. Ũkuei na mũigĩrĩre ciande cianyu atĩ mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesũ na wa aici arĩa marĩ erĩ. No imenyerere ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici na ũrera andũ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesũ na wa aici arĩa marĩ erĩ. Wĩmenyerere ndũgakorwo ũkuĩte wa mũici na ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Na gatarĩria mũtharaba ndũrenda njuko, nĩ ũgũkũritũhĩra. Mũtharaba ndũrenda rũmena, nĩ ũgũkũritũhĩra. Mũtharaba ndũrenda maraya na ũmaraya, nĩ ũgũkũritũhĩra. Ndũngĩhota kũwoya thĩ. Mwathani arogocwo na ahurũke ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ tũkuĩte nao mĩtharaba, no mĩtharaba nĩ ĩtatũ. Na rĩu we nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba ũrĩkũ. We nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ maumagarĩte nao ũguo na maroiga mũkuĩte mũtharaba. No wĩmenyerere mũno ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici, to nĩ hanaine. No ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwenda tũingĩre mahoya-inĩ na ũririkane wĩra ũrĩa Ngai witũ anjĩhokeire. Ndingĩhota na ndingĩtoria. Wĩra ũyũ ndũrutagwo na gĩthomo, ũrutagwo na Roho Mũtheru wa Ngai. To ithomo-inĩ tũtingĩoneka, ma-PhD-inĩ tũtingĩoneka, no Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai, Jesũ witũ ndakareke twage ho. Tondũ Roho nĩ mũũgĩ gũkĩra ma-doctorate mothe marĩa maheanagwo, gũkĩra ma-PhD, gũkĩra ma-masters. Roho wa Ngai nĩ mũũgĩ. Ũguo o harĩa mũndũ arĩ arũgame mwanya-inĩ, nĩgetha ũgĩe na time enough ya kũnyitĩrĩra kĩgongona. Na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire, ndahoya kũhithwo nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, na ndahoya kuonekanĩrwo nĩwe. Thũ nĩ nyingĩ cia mũtharaba, na mĩtharaba ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ andũ, andũ matirakũrana mĩtharaba ya aici na mũtharaba wa Mwathani. No ndakũhoya ũtũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ. Ndakũhoya ũtũhe roho wa wĩtĩkio na wa ũguũrio. Ndahoya kũhithwo nĩwe Mwathani, na kũrũĩrĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Wĩra ũrĩa ũnengerete nĩ waku, tondũ korwo nĩ andũ manengerire wĩra ũyũ mangĩaũnjokerire tene.
korwo nĩ kĩrĩndĩ gĩathurĩte kĩngĩathurũkirwo tene, korwo nĩ bamĩrĩ ciathurĩte ingĩathurũkirwo tene, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ mũno, we arĩ we ũthuranaga na ũkamũrana na ũgaitanĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus kĩ moko-inĩ maku, Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku, Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku, The Moving Altar ya Theophilus Church na Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. Ngai wĩ Ngai, Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana, na ũtorania wa Ngai witũ ũronekana nginya ngoro-inĩ ĩno yakwa ona meciria-inĩ maya makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho wa ũguũrio, roho wa ũmenyo nĩ waku, we wĩ wiki Ngai nĩwe ũheanaga, roho wa ũthamaki nĩwe ũrekagĩrĩria, roho wa ũthĩnjĩri nĩwe ũrekagĩrĩria, nĩwe ũthuranaga, nĩwe worotanaga, nĩwe wĩtaga andũ aku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya wĩhokeire wĩra mũritũ gũkorwo marĩ itugĩ cia kĩgongona. Tawa ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya Mwathani ndũkanareke ũhore, ũtheri ũrĩa menaguo ndũkanareke ũirio nĩ mũndũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai wakwa, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa nyendete arohotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ na arohotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu, na Ngai ũkĩmahotanĩra ũndirikane na ũhotanĩre. Njiguĩra tha nĩ tondũ ririkana ndĩ mũndũ, we nĩwe wanyũmbire na moko maku, ũguo ndĩ rĩũmba maitho-inĩ maku, ndĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene maitho-inĩ maku. Ruo rwa wĩra ũyũ nĩwe ũrũĩ, mĩnoga ya wĩra ũyũ nĩwe ũmĩũĩ, rũgendo rũrũ nĩwe ũrũĩ. Aya matingĩmenya na matingĩtaũkwo, niĩ ndingĩmenya na ndingĩtaũkwo, no we nĩ ũĩ ruo rwa mũtharaba. Jesũ kĩgongona kĩa matui nĩwe ũtũraga muoyo. Theophilus TV ndamĩtherie na ndamĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtungata ũyũ nĩ waku, reke ũkinyĩrĩre thĩ ĩno yothe. Nĩ gĩkeno kuma ngoro-inĩ yakwa, meciria-inĩ makwa, ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ngĩona athuri makĩhona, atumia makĩhona, anake makĩhona na airĩtu makĩhona, ona ciana nyinyi ikĩhonio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngũkena na nĩ ngũkũgatha ndona athuri makĩhonoka na makiuga Jesũ nĩ Mwathani, ndona atumia makĩhonoka na makiuga Jesũ nĩ Mwathani, ndona anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩhonoka na makiuga Jesũ nĩ Mwathani, nĩ tondũ mũrĩithia gakena rĩrĩa akona nĩcio imĩra ciothe. Nĩ ngũkena na nĩ ngũkũraha mũno nyonete andũ aku makĩohorwo mĩnyororo-inĩ ya Saitani. Ngai, nyonete athuri makĩohorwo, nyonete atumia makĩohorwo, nyonete anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩohorwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gĩkĩ nĩ gĩthima, wĩgocithie nakĩo. Ruo rwa gĩthima rũĩywo nĩ mwenji wa gĩthima. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. No kĩoima maĩ, andũ aku njuga nĩ aingĩ, na andũ a kũnyua maĩ macio nĩ aingĩ. Nĩwe ũthuranagia, na nĩwe ũtũmaga ngano na thawani ikũranĩre. Nĩwe ũtũmaga ngano na itindiĩ ikũranĩre. Nowe nĩwe wathanĩte ũkoiga ũrĩa igwĩkwo na ũrĩa ikũbangwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Ohora andũ aku, theria andũ aku, Ngai ũmahithe. Huho cia ngoma, ũru wa Saitani, Ngai ũmahithe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova thara andũ aku, ũgwati-inĩ wothe ũharĩrĩirie kũrekereria thĩ.
Saitani ndari hinya wa gwatha ruhuho. Saitani ndari hinya wa gwatha riũa. Saitani ndari hinya wa gwatha mai. Saitani ndari hinya wa gwatha ithingithia. No we wĩ Ngai na niwe mwene cio, na gũtirĩ mũraika ũtacainĩire kĩndũ gĩake. Kũrĩ ũrĩa wacainĩire mai, kũrĩ ũrĩa wacainĩire rũhuho, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa ithingithia, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrekia mwaki thĩ, na kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrũa mbara acomorete rũhiũ njora. Jehova hitha andũ aku, Jehova hitha andũ aku. Tuhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tuhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tuhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tuthare nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ Mwathani ndagĩtua iburi rũcinĩ rũrũ. Mũndũ wothe ũkwĩhumbĩra na iburi rĩrĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ iburi rĩgwĩtiria ngwa, nĩ iburi rĩgwĩtiria marurumĩ, nĩ iburi rĩgwĩtiria gĩthingithia, nĩ iburi rĩgwĩtiria rũhuho, nĩ iburi rĩgwĩtiria maĩ, na nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe, tondũ nĩ rĩaku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩaku, rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ, nĩ iburi rĩaku, rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ. We wĩ Ngai, nĩ iburi rĩaku, na nĩ rĩgwĩtiria rũhuho rwa thĩ, nĩ iburi rĩaku, rĩgwĩtiria rũhuho rwaku Ngai. Nĩho tũrĩ thĩinĩ wao. Ngai wĩ Ngai na wĩ mũigua tha, nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Isiraeli mũthamaki wa thamaki rĩarũthagĩrĩria Musa, rĩetagĩrĩra Musa, rĩaiguaga Musa. Tũteithie ithuĩ gũkũigua arĩwe na gũkwĩhoka na gũkũinamĩrĩra. Ririkana ndĩ mwethi wa muoyo hamwe na ndungata ici. Ririkana ndĩ mũndũ, na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku rũa mbara ciothe, nĩ tondũ wa ũhotani waku. Naguo ũtungata ũrĩa wĩrĩkĩirie moko-inĩ maya, ndigũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu, ndiethira ihinda rĩtarĩ ikinyu, na ndiĩũbacania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. We waririkana kĩgongona, Ngai akũrathime. We waririkana, Ngai akũrathime. We waririkana ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, Ngai akũrathime. Thank you. Wewe okeku
moneku twetereire Mwathani na mugambo wa coro roakirie kwambata chothereirie kaviro karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru roakirie kwambata chothereirie kaviro karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru roakirie kwambata Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Wow. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtũrie tha-inĩ ciake. Ithuĩ twĩna mũtumia ũyũ wakwa twĩna thayũ, tondũ kũrĩa twatinda na thayũ. Ngai amũrathime. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ aitũ nĩ makiragĩrĩria na nĩ maumagĩrĩria na nĩ metagĩrĩra. Wĩra ũyũ wa Ngai nĩ ũrĩ thũ nyingĩ, wĩra ũyũ wa Ngai nĩ ũrũagwo naguo, na nĩ wega ona inyuĩ mũgaikaraga mwĩiguĩte na mwĩmenyete na mwĩtaũkĩtwo, na mumenye mwĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na thĩ ndĩrenda kũigua handũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aragwetwo, no tũgũthiĩ na mbere na kugĩrĩria ũthamaki wa nduma, tũtiĩtigithĩria kuga Jesu nĩ Mwathani, na tondũ Ngai witũ nĩ atũhete ũhoti ũcio. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, na mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Tũranyitanĩra niĩ nawe na maitũ witũ wa kĩgongona. Ngai akũrathime. Onawe wĩ karibu sana. Milka Jethero, nĩ Jethero wĩkuo. Mwĩ karibu sana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ o mothe. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere harĩ ithaa rĩonekera, tũkahunjia ndagĩka 10 kana tiguo. Rĩu tũgũteng'erania na mahinda na mathaa, tũrĩrũthagĩrĩria ũguo. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ atũhotanĩre mũno. Wĩra wa Ngai ndũthiraga na ndũngĩninĩka. Aca. Ngai ena hinya na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ mwega. Amen. Sawa sawa mwarĩ wa ithe witũ. Amen. Ndona wahumburia kĩambĩrĩria 49 nĩ harĩa wagweta ndakiuga tũingĩra Ngai thĩinĩ wa kiugo, tũingĩra thĩinĩ wa Genesis 49. Genesis 49 nĩho tũrĩ. Nĩ kũingĩra ihenya kĩna humu mwĩtahĩra ima. Ona Isiraeli no nĩkĩo ona Ngai amerire mathimetie a Misiri nguo. Nĩguo
icuhi na ndui kire giothe mundu nginya ibiri cia maniũrũ nĩguo maandĩko moigaga metie mathi nacio koguo nao makiuma Misiri they were well prepared nĩguo atiari uhoro wa guthi merugeire ne mambie gwitia Ngai nguo nĩguo aca mari na indo ciao mekuire nĩguo haya tuigire thiini wa kiugo kia Ngai mutura muoyo amen igongona ria ngatho ri bara bisho nĩguo igongona ria ngatho ri haro nĩguo Jesu Kristo ahonirie andu 10 nĩguo no umwe tu gatagati-ini ga 10 macokire ũrĩa riu na gatiriri acio ucio wacokire acokire ari gicunje gia 10 nĩguo amen acokire ari gicunje gia 10 hari Jesu Kristo agithie kimwera ni ndoka because kenda ma ni guthi mathire koguo ri agicoka riwe ariwe mwenyewe nĩguo na niho Jesu rithidi muhonirie mu 10 kaike acia kenda mariko kai mariha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene na nĩ ho tũkũroraga ndĩragwĩtire harĩa Bishop Oka thĩinĩ wa Genesis 49 amen atĩ nĩ harĩa Jakubu atonganirie ari ake yarĩ Genesis ya mũthia atonganirie ariũ ake akimera atĩa make haha nigetha matongane nigetha arie nĩguo Jakubu gwitario akiri no nene kumera merago mundu arutaga rihia ria mundu akamwira nĩguo arutaga rihia ria mundu nĩguo akamera Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondu nĩ wega gucokia ngatho ndirakena nĩ kumenya atĩ igongona rĩa kũruta ngatho nĩ rĩrĩ bara toguo woiga igongona rĩa gucokanĩrĩra na kunyitana Saitani ndariendete tondu andu manakorwo makienda gu create differences gatagati-ini ka makanitha maria twinamo watu mukuri watu mukenyitira ugatua kau ni gatheophilus gaku no theophilus neno nimwe Ngai witũ nĩ atuteithĩtie na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe Jakubu akĩaria irathimo harĩ ciana ciake rĩ ndaragia nĩ gũcithũra ona arĩa mekĩte ũru Simeoni na Lawi na Ruben arĩa magerete ngero ndaragia nĩ kũmathũra aragia nĩ kũmenda aragia nĩ kuona harĩa mbere ũrĩa hatari na ũrĩa hahana na maheaga ũhoro ũrĩa aheagwo nĩ Ngai tondu Jakubu nĩ aragĩrio nĩ Ngai mũno na nĩ ateithagio nĩ Ngai mũno no ririkane nĩ arathĩte ũhoro wa kwa Jesu Kristo wamenya yo nĩ mĩaka ĩrĩkũ so ũguo rĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ihinda rĩrĩ tũgĩcokanĩrĩra na tũkĩra Ngai nĩ thengio na tũkĩruta magongona maitũ ma ngatho andũ aya rĩ kuma rĩrĩa mamenyire Theophilus rĩ andũ nĩ mamenyete gwĩthomera kiugo no tũtirĩ twacokanĩrĩra hamwe andũ nĩ mamenyete kũhoithia nĩ igua mawĩra marĩa tũrutagĩrwo atĩ niĩ ndiahotaga gwĩta ciana ciakwa tũhoe hamwe no nĩ mũndũ twĩte gwĩta ciana na tũkahoya hamwe mĩciĩ ĩrĩa ĩna mathĩna Ngai akũrĩte mathĩna-inĩ rĩ nĩ wega andũ moke tũnyitanĩre tucokerie Ngai witũ ngatho andũ arĩa marutĩtwo mĩrimũ-inĩ tondũ kũrĩ andũ marutĩtwo mĩrimũ-inĩ mĩritũ rĩ Ngai akamahonia tu nĩ tondũ wa tha rĩ moke tũnyitanĩre tucokerie Ngai witũ ngatho hamwe andũ arĩa mohoretwo rĩ na makahonokera kĩgongona-inĩ rĩ makahonokera woro-inĩ online Theophilus TV o harĩa mũndũ ahonokeire rĩ nĩ tũtũnganei nĩgetha twĩre Ngai nĩ wega na tucokerie Ngai witũ ngatho na tũmwĩre nĩ agĩrĩire mahinda marĩ mothe maũndũ marĩa mothe mekuo rĩ na marĩa tũhĩtũkĩire thĩinĩ wamo rĩ nĩ maũndũ maritũ mũno mwarĩ wa ithe witũ ona ithuĩ rĩ nĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai witũ tuthiĩ tũmũrutĩre igongona rĩa gũcokeria ciarĩa kũmũcokeria ngatho tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩ ingĩ twambanĩrĩirie nao ministry no nĩ ciathirire na angĩ nĩ makuire angĩ nĩ mahingire ciao ona to ũguo tu aingĩ rĩ matikinyĩte harĩa Ngai witũ tũkinyĩtie twĩ na ũndũ mwega wa kwĩra Ngai nĩ thengio na twĩ na ũndũ mwagĩrĩru wa kwĩra Ngai witũ nĩ agĩrĩire mahinda marĩ mothe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũgĩe na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho na twĩre Ngai nĩ agĩrĩire nĩ kũrĩ andũ mohoretwo makoima cioho-inĩ cia mawaganu nĩ kũrĩ andũ moimĩte mĩrimũ-inĩ kũrĩ andũ moimĩte mathĩna-inĩ na kũrĩ andũ maririkanĩtwo nĩ Ngai na njĩra nene nĩ wega kũgĩa na igongona rĩaku rĩa gũcokeria Ngai ngatho na kũmwĩra nĩ agĩrĩire mahinda marĩ mothe kwambararia Ngai nĩ tondũ wa mwana ũcio waku kwambararia Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũcio waku kwambararia Ngai nĩ tondũ wa kũmũmenya atĩ ona ũngĩtwo
hwaini wirwo tongorie mahoya ma hwaini ndungiuga he riu nguga atia ni nderire andu matikanarie kiugo ta kiu tondu wina roho mutheru ndungiaga undu wa kuga wina kiugo kia Ngai wi muthamaki tondu kio kirathamaka thiini waku uguo Ngai amurathime. Thank you. Thank you. Mundu ndirakuheaga uhoro wa riri wa rugano rwa mundu gwitwo Johana na tuthingi wa ibuku ria kugurio nĩ tũragĩthiĩ na mbere na andũ mahao ma hwainĩ no tũtigĩkorwo twĩ hamwe nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ. Johana rĩ ũtungata nĩ ũracenjia makunye tũhiga makunye mahiga tondũ tũtiũĩ mwene wĩra ũrĩa abangĩte na nĩ wega gũthikĩrĩria mwene wĩra ũrĩa ũkwandĩkĩte ũngĩaga kũmwandĩkĩra mũtingĩtwarana na ithuĩ tondũ twandĩkĩtwo nĩ Jehova Jireh Jehova Ngai atwĩra nĩ raini ĩno nĩ raini ĩno atwĩra nĩ raini ĩno nĩ raini ĩno na nĩ tũgwathĩka na tona inyuĩ mũrĩ aigua Ngai na nĩ mwathĩkagĩra Ngai mũtikanae kũũria kĩũria. Mwene ndigiri etio ndigiri ndanyurire na arutwo kwanja mahetwo commanding tone tondũ nĩ marĩ na spirit ya guoya tondũ hĩndĩ ĩyo matiarĩ na kĩrauni kĩa roho mũtheru uguo merirwo mũriũ nĩ mwene ndigiri rĩ muge mwathani nĩ abatairio nĩkĩ nĩ abatairio nĩ ndigiri uguo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ makĩheo ciugo iria mekuga tondũ matiarĩ nacio na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngenda kuga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe wĩra ũyũ ũgĩcenjia wĩra ũyũ ũkĩgarũrũka ũrĩa twerwo tũgathĩka ũrĩa twaigua tũgathĩka tondũ tũtiũĩ rũciũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na tũtiũĩ ihinda rĩrĩ ũrĩa Ngai witũ egũtwĩra twĩke. Ũguo andũ aya nĩ megwathĩka na nĩ mekũigua mũgambo wa Ngai na nĩ mekũnyitanĩra na ithuĩ na kwĩ hĩndĩ kanitha ũthingithagio gũkoneka arĩa me igũrũ ta arĩa mena mehia tũtirĩ na mehia na kwĩ hĩndĩ Johana marikwo nake aritũhĩirie mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ rũgendo kanitha wagĩa thigithigi na wagĩa na mathĩna maingĩ mũno akĩũra na agĩthiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Baranaba athire na Baranaba na hau niho Silas aciarirwo niho Silas onekanĩire. Nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩ ĩno yothe Saitani ũkĩendaga na ũtekwenda kiugo kĩa Ngai nĩ tũkũhunjia thĩ ĩno igue no nginya tũmĩethe tondũ twerirwo tũmĩethe na twathĩkĩre nerekererie mũnyaka witũ nerekererie kĩrathimo gitũ. Uguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte thiĩ ũrekererie mũnyaka witũ ũtungata-inĩ wa Ngai thiĩ ũrekererie kĩrathimo gitũ ũtugi-inĩ wa Ngai nĩgetha tũhote kũhunjia ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Mĩbango ya ndaimono tũtiĩgirie bangwo no ithuĩ ndĩgũtũkorerera na ndĩgũtũhingĩrĩria handũ na ndĩgũtũkinyĩra handũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa andũ marĩaga allowances ũhoro-inĩ wa gũthiĩ gũikara metha-inĩ gũthugundĩra Jehova ũru tũtikũgiria nda ciao cihũre tũtikũgiria maheo maĩ ma kũnyua no ũrĩa mũrathugundĩra ũru nĩ Jehova Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na ndangĩthugundĩrĩka ũru na ndangĩkinyĩrĩka. Ũguo wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai no nginya twĩke atĩa no nginya tũũrute. Kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩ mwaki wakĩorota nĩwe weyorota ũthire. Wĩra wa Ngai ndũng'aũranagio tondũ ũngĩng'aũkĩka na tondũ Ngai nĩatũrutĩte handũ agatũthiga handũ nĩ wega rĩu kwaga guoya o harĩa ũrĩ wage guoya ũhunjie kiugo kĩa Ngai o harĩa ndĩnjage guoya hunjie kiugo kĩa Ngai o harĩa ũrĩ nawe hunjie guoya wage guoya ũhunjie kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ guoya nĩguo ũraherithia kanitha ihinda rĩrĩ nĩ kũrigwo ang'ania mekuga atĩa. We rĩu nĩwe gwethera andũ mĩario ĩrĩa mekwaria niĩ ti ndigwethera mĩario andũ ũrĩa mekuga niĩ rĩ ndĩrethera andũ njĩra ya igũrũ njĩra ya ũthamaki wa Ngai no ndikwaga kuga ũrĩa roho mũtheru arenda nĩgetha ang'ania matikoige ang'ania matikarie nĩ marie. Niĩ ndĩ na kanua ga kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai ndĩ na hinya wa kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai kugĩrĩria mehia na mawaganu na wacio mũretigĩra mekuga atĩa rĩ kamwe ngwatanĩro nao tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa matoĩ Ngai twĩ ngwatanĩro na ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa Ngai witũ atũnengerete nĩgetha tũnyitane nao na thĩ ĩno nĩ ĩkũigua ĩkĩendaga na ĩtekwenda na ritho rĩothe gũtirĩ rĩtekunwo rĩrorete Jesũ mũthamaki wa thamaki tondũ ihinda nĩ ikinyu andũ maheo ũhoro ũrĩa ũtariĩ andũ mahunjĩrio matige na mawaganu matige kũragana matige kũiya matige gũcumĩkĩra indo ciene matige kuna mathani ma Ngai 10.
na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩegũtũteithia na nĩ njaririe mũno we nĩona ta njaririe biũ ta chairman wa Pastor Dan wa kũrĩa kwao. Jesu wako. Amen. Amen. Tũgumbũrĩrie harĩa tũgũthoma. Thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 19 twambĩrĩrie verses 1. Koguo Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ kwarĩrĩria wĩra wake. Amen. Ona Nahumu aroigire atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa Nahumu mwari wa ngĩambĩrĩria mwari wa kenda atĩ nĩ ũcio umagarĩte no ũcio thiĩte ũcio mũndũ ũcio umagarĩte no ũcio ũrathugundĩra Jehova. Yes, rĩu koguo rĩ ti wega gũthugundĩra ke tũkorwo itari-inĩ rĩa andũ arĩa mathugundagĩra Jehova wega. Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi. Mwathani arogocwo mũrũ wa ithe witũ. Amen. Na arĩ na arĩ ithe witũ Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa 1 Samuel na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo spiritual father kana spiritual mother kana kĩnjũhũthĩre kiugo gĩkĩ spiritual parents, aciari a kĩroho. Aciari a kĩroho rĩ no ũyũ mũciari wa kĩroho. Tarĩu twarekeire kũrora ũhoro wa Daudi. Daudi nĩ athire akĩhana ta ariganĩra nĩ ũyũ ũguo bishop akĩriganĩrwo. Daudi rĩ tucoke harĩa kĩambĩrĩria. Daudi aitĩrĩrio maguta nĩ Samueli. Na nĩgetha aitĩrĩrio maguta nĩ Samueli nĩ mbara Ngai agĩire nayo na Saũlũ. Saũlũ rĩ nĩ kũriganĩrwo nĩ Ngai. Na agĩthiĩ Saũlũ akĩambia kũinamĩra ngai ingĩ cia mĩhianano. Pastor Monica aranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ thaa ingĩ tũroranaga tũkariganĩrwo tũrahunjĩria andũ tukaona nĩ ithuĩ tũrehunjĩria inyuĩ. Nĩwe ũndoraga mũno rĩu ngũrora harĩa. Koguo Saũlũ agĩthiĩ akĩriganĩrwo. Waikara ũkĩndoraga hanini. Saũlũ agĩthiĩ akĩriganĩrwo atĩ atigire gũthikagĩrĩria Ngai akĩambia gũthikagĩrĩria andũ. Nginya Samueli tondũ nĩ amũrĩragĩra arĩ mũciari wake wa kĩroho. Samueli arĩragĩra Saũlũ nĩkĩ? Tondũ mũciari wa kĩroho mũciari nĩ ngwĩraga thaa ingĩ grace ĩrĩa ũkoragwo nayo ngakwĩra nĩ ya mwanya. Ũgakora mũndũ nĩ agwĩkire ũru but you are still after that heart ukamimathia ukamĩetha ũtukũ na mũthenya ukamĩhũrĩra thimũ ĩkarenga reject kwanza ĩgĩkarĩra. So Samueli ndateani ndendaga kũigua Saũlũ nĩ egũteo to mũciari wa kĩroho erwo. Mũciari wa kĩroho no mũciari wa kĩroho nĩ ũrĩa wamũragĩrwo na nĩho tũrarora ikanto gwĩcoka mũno bisho. Nĩ tũcoke tondũ ona korwo no tũhote gũthomithia andũ aya wega ũmũthĩ gũkĩrĩ tũtingĩkona thĩna. Ngai nĩ mwega. Amen. Koguo kanitha rĩ tareke tũcoke thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 26 nĩgetha ũmenye mũciari wa kĩroho nĩ arĩtio thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Old Testament na thĩinĩ wa New Testament. Thĩinĩ wa New Testament Jesũ ameraga atĩrĩrĩ atĩ thiĩ mũkeyonanie amahoera makahona. Thiĩ mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Jesũ amatũmaga kũrĩ aciari wa kĩroho na spiritual parent. Mũciari wa kĩroho ti kũrogotwo arogotagwo. Mũciari wa kĩroho ndũngĩthiĩ ũmũkore crusade akĩhunjia ugĩte ũcio nĩ mũciari wakwa wa kĩroho ndamũrutĩra 1,000 ningĩ ũthiĩ keca handũ ũmwe uge atĩ ũcio nĩ mũciari wakwa wa kĩroho ndamũrutĩra kĩndũ. Mũciari wa kĩroho nĩ ũrĩa ũkũrĩithagia kĩroho, nĩ ũrĩa ũkũrutaga kiugo agagũthomithia kiugo na agakuonereria kiugo, na mũciari ũcio wa kĩroho nĩwe ũkũrũngaga na nĩwe ũgũkanagia tondũ Ngai nĩ akoragwo amũtuĩte ũrĩa maandĩko moigaga kĩgĩna kĩna ũmenyo, kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo atĩ nĩho rĩthiaga kũhoya ũhoro. Koguo rĩ nake mũciari wa kĩroho nĩwe ũmwĩhokagĩra kĩndũ gĩtagwo nĩkĩo iguaga about 10%. 10% ndĩrĩagwo nĩ mũndũ ũngĩtiga mũciari wa kĩroho. Ũcio wĩigua nĩ andũ tohoro nĩ ndataũkĩrwo na andũ aingĩ matihiũaga gũkũrana maguta ũtamatĩaga
matingĩgũteithia Matingĩkũrũmĩrĩra. maguta manyararaga umarumaga matingĩgũteithia Nĩguo. koguo mũciari wa kĩroho tareke tucoke 26 nigetha wone harĩa mũciari wa kĩroho oimĩte Nĩguo. thĩinĩ wa not Genesis but Deuteronomy ama ukipenda kwa Kiswahili ni Kumbukumbu la Torati sura yake ni 26 nitaanzia mstari wa kwanza. Kiugo kĩrĩa kĩroigatikana gũcokereria maathani 26 twambĩrĩrie mũhari wa mbere. Nĩguo. Rĩu nĩnjũkire ndoya Nĩguo ũguo nĩguo Mahoya tũrutaga wĩra. mahoya-inĩ. Mahoya mahoya-inĩ rĩ nĩ mandungata cia Ngai. Ũguo rĩ wĩ mwĩtĩkĩrie. Sawa. Maandĩko marigana nĩ gũgatuĩka atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akũheaga ũwĩgwatĩre tuĩke igai rĩaku na ũtũũre. Nĩguo. No mũndũ ũcio rero rĩrĩa ũgakinya ũmũthĩ andũ aya nĩmakinyĩte mabũrũri marĩa Ngai amerire nĩ wĩigĩrĩrĩki waku umenye atĩ nĩ Ngai ũkũhete bũrũri ũcio koguo nĩ wĩigĩrĩrĩki waku kũwĩgwatĩra na kũũtũũra na nĩgetha bũrũri ũrĩa ũheagwo nĩ Ngai tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rejection nĩ ũkaga through kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai Nĩguo. wĩra ũngĩkũrega TV ĩno ĩngĩtũrega Bishop Nĩguo. TV ĩno ĩngĩtũrega na Ngai atũteithie tũtũre twathĩkĩire Ngai Amen. tũtũre tũthia na njĩra ciake igũkenia Ngai Nĩguo. wĩ bũrũri na bũrũri ti kuga atĩ andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya no ũkorwo wĩ bũrũri-inĩ wa kwendia thubu wa kwendia mĩtura wa kwendia matharigo wa kwendia mboga wa kwendia waru bũrũri ũcio supermarket bũrũri wa ũndagĩtarĩ bũrũri wa warimũ bũrũri-inĩ ũcio bũrũri wothe atĩ bũrũri ũcio nĩ Jehova ũkũheaga Nĩguo. arĩa angĩ nĩ bũrũri wa kũhunjia kana tiguo Nĩguo. bũrũri ũcio Jehova Ngai akũheaga Amen. atĩ ũrerwo atĩrĩrĩ no mũhaka ũkawĩgwatĩra na ũtũũre na andũ aingĩ nĩ maremagwo kũwĩgwatĩra na kũũtũũra ũwĩgwatagĩra atĩa through gũkorwo wĩna relationship njega na Ngai Ngai agatuĩka mũrata waku kũu nĩkuo kũgĩ ti ũguo andũ maugaga atĩ ndawĩgwatĩra by fire by force ũtirĩ Ngai eroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ nĩ oimaga thutha matua ma ndungata ciake Isaia 44 akamekĩra hinya koguo rĩ nake Jakubu akaiga atĩrĩrĩ harĩa James na rĩihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke koguo mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa Ngai na andũ a Ngai koguo nĩ wega tũmenye atĩ nĩgetha tũhote kwĩgwatĩra bũrũri ũcio ona ithuĩ twĩaga na tũũtũũre no nginya tũkorwo na ngwatanĩro nĩkĩo tũina tũkorwo ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ itũ na nabii na tũmwa Jesũ haleluya mbere nĩ kwĩgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩmĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo koguo no nginya tũkorwo na ngwatanĩro njega nĩkĩ gũthoma kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Revelation 1:3 thoma kiugo kĩa Ngai igua kiugo kĩa Ngai menyerera na wĩke ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgwathĩte nĩ ũgũtũũra bũrũri ũcio no wathi bũrũri-inĩ ũcio thi kwagana nawe ũkerwo atĩrĩrĩ nĩ ũgatuo ume kanua-inĩ ka Ngai acoke atĩ akahumbĩra ũthiũ wake na ndakuone acoke hinge maitũ make atige gũkũigua ũkakaya na ndagagwĩtĩka koguo ũguo nĩguo ugĩte koguo Ngai atũteithie na twĩke wega na tũririkane kaĩ tũige ngwatanĩro nũmu na Jehova Ngai koguo kerwo atĩrĩrĩ tũrĩ hamwe mũndũ wa Ngai twĩ hamwe tũthome verses 2 no mũhaka ũkoya maciaro na mbere ma irio cia mĩthemba yothe ya mĩgũnda yaguo o marĩa ũkona ma kũinũkia moimĩte mĩgũnda ya bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akũheaga ũmekĩre kĩondo ũcoke ũthiĩ nakĩo o handũ harĩa Jehova Ngai waku agathura nĩguo rĩtwa rĩake rĩtũũre ho atĩ no mũhaka ũkoya maciaro maku mothe ma mĩthemba yothe nĩguo ũmekĩre kĩondo ũcoke ũthiĩ namo o bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku agathura koguo Ngai nĩ ũthuragĩra mũndũ rĩrĩ harĩa ũgũtwara indo ciake nĩguo mũciari wa kĩroho umaga kũ aheanagwo nĩ Ngai nĩguo
muciari wa kiroho aheo na kuri andu aingi kuria mathomaga niguo ugakora ti waciari wa kiroho aca tondu muciari wa kiroho munyitithanagio ni Ngai ni mundu mumiranagia ngoro niguo ni mundu muhinguranagira ngoro ni mundu mwaranagiria no na mukieranagiria mukihinguranagira ngoro mutikanagie na itheru rigatuma umenyere maguta niguo ungimamenyera matingi kurathima ungimamenyera matingi guteithia koguo ri Ngai atuteithie na turirikane koguo kiugo kia Ngai kiroiga Ngai ni amenyaga mundu akinya bururi rimwe na ithuĩ nĩ tuega kĩondo tũgekĩra indo tũgathiĩ bururi ũrĩa Jehova Ngai atũthurĩire niguo tũgathiĩ kũrĩ baba witũ wa kĩroho na mami witũ wa kĩroho tũgathiĩ tũkamera nĩ tuoka tũgathiĩ kũmona tondũ ithuĩ nĩ twathurĩirwo ciari itũ a kĩroho arĩa tũthiaga kuona niguo Ngai witũ tũteithĩra no mwaka ũyũ mwerũ tũtathiĩte tũbatiĩ gũthiĩ koguo rĩ no akĩigua nĩguo ĩrĩtwo tareke tũthome verses 3 tũthomere our bishop nawe ũgagĩthiĩ he mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho matukũ macio ahata botkinye hau bishop koguo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho matukũ no igwo harĩa twĩrwo verses 2 atĩ no mwaka ũkoya maciaro ma mbere ma irio cia mĩthemba yothe niguo ya mĩgũnda yaguo o marĩ ũkona makũinũkia moimĩte mĩgũnda ya bũrũri ũcio Jehova Ngai wakwa kũhega ũmekĩre kĩondo warĩkia kũmekĩra kĩondo ũcoke ũthiĩ nakĩo handũ harĩa Jehova Ngai wakwa agathura koguo be it tithe offering sacrifice thanksgiving ti kĩndũ gĩa kũruta goro ũguo atĩ tondũ nĩ ndaigua mũhunjia akĩhunjia ngari-inĩ ati tonda muigwa kiugo guo akihunjia guo rimwe ni tuthia kuhunjia na twathi kuhunjia na rimwe tutietagia sadaka ona ni hinya muno twage twi barabara-ini kana twi matatu-ini muno twakora andu maikarite thi tumahunjiri tucoke tumerere hei sadaka no ni igwa mundu akwira atiriri mutungatiri tutinaruta sadaka akaruta ki na ringi kwaya gukorwo ri we aigwa ni kuiguithika ni Ngai koguo ri ni Ngai warageria mundu haria guthii kuruta na nikio wira gwatiriri maruta ti kindu gia kuririria ni fati kuruta ni fati gwika ni fanya vile unasikia unahimizo ama unahimizwa na Roho Mtakatifu koguo mundu akerwa agathi he muthĩnjĩri Ngai niguo muthĩnjĩri Ngai ucio kamũkora na akoragwo athurĩtwo nĩ Ngai nawe ũkoragwo ũthurĩirwo muthĩnjĩri ucio nĩ Ngai sadaka rĩ ĩninaga breakthrough ya ũtungata sadaka yugaga Ngai nĩ ambĩrĩria kũheana breakthrough ya ũtungata tarĩ mũthuri ũcio wokire na ikuru twarikia kuhunjia agĩũka ona nĩ amakire mũno tukimwĩta tumuhoere nĩ kuga itura rĩu rĩ Ngai nĩ arekereria breakthrough ya ũtungata nĩ kũheanwo breakthrough ya wĩra breakthrough ya kuhunjia Ngai na nĩ kũrĩ sadaka ĩngĩũka no nginya nawe mũthĩnjĩri Ngai ũkorwo wĩiguĩte ĩkorwo nĩ ya kuoha wĩra ũcio mwambĩrĩria ĩkorwo nĩ ya gũtinangia wĩra ũcio mwambĩrĩria uguo no nginya nawe wita mutungatiri ukorwo wĩiguĩte ndugakorokere kuoya sadaka ĩno tari no wanjũririe kai woya ngĩkwĩra ĩno nĩ ya breakthrough ya ũtungata mũndũ ndarĩ na ũndũ enaguo tondũ nĩ ũrahota gũtuĩkania ngoro-inĩ ya mũndũ ũcio nĩ ũrahota gũtuĩkania meciria-inĩ ma mũndũ ũcio na akĩruta ciringi cia 50 rĩ tũtiagĩte ciringi 10 ciringi 30 kana tiguo no nĩ tondũ wa itũra kuohorwo na kurekererio breakthrough igongona riu riga confirmwo ni Ngai na rikarekererio ni Ngai hakagĩa na ũmwe mũira tondu ucio ri niwe wakuire utonga wothe wa itũra riu ria free area na aria marutire sadaka angĩ makwarĩirie magĩkwĩra makũigua mwena ũrĩa ũngĩ nĩo makuire utonga wothe wa itũra riu ria free area nĩ kuonania breakthrough ya ũtungata nĩtwanyitanĩra nawe ũkorwo wĩiguĩte wĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda-inĩ macio ũgakũrana ĩno ciringi nĩ ya kuoha kana nĩ ya kuohora tondu ti hĩndĩ yothe moko mambararagia wamũkĩre ona Ayubu oigire anga tũrĩ na moko ma kwamũkagĩrwo maũndũ marĩa mega moiki nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra na nĩ hĩndĩ tarĩ ya kwamũkĩra ũguo nĩ ihinda rĩega na ihinda rĩa andũ gwĩtaũkwo no menye wĩna mũrĩithi ũretaũkwo na ndũkanahenio
urute gicunjĩ gĩaku gĩa 10 atĩ ũrĩhĩre mũtumia nyũmba kana mũthuri nyũmba tondu nĩ akũhoyagĩra na ikaraga nyũmba gũtirĩ kĩgongona tiga gĩaku na ciana ciaku na mũthuri waku. Ũrĩithi na ũthĩnjĩri wĩ thĩinĩ wa kũrĩa Ngai ahandĩte igongona, na nĩ wega kũrũthĩrĩria ũthĩnjĩri ũrĩa ũrathiĩ na ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Ũngĩona handũ hatirathiĩ wega, ngoro yaku nĩ ikwaragĩria tondu thamiri yaku ĩ muoyo. Ũkona na handũ ha ndĩraruta indo ciakwa nĩ ta gũtendera ate, na nĩkĩo ũiguaga andũ magĩũka gũkwĩra kũngĩ ndĩraruta na ndirona umithio. Kwagaga umithio tondu wa gatagatĩ ka mũrĩithi na mũrĩithio, tondu ngoro ici tiĩyũkanĩtie. Ndibatiĩ gũkũrathima wage kũrathimĩka, ndibatiĩ kwaria ũtugi wa Ngai wage kũwona, ndibatiĩ kwaria growth igũrũ rĩa kĩgongona kĩage kũgĩa na growth. Kĩgongona kĩbatiĩ kũgĩa na growth, na itũũra rĩtiririkanagwo nĩ makanitha. Gũtirĩ bũrũri wohoragwo nĩ makanitha, kanitha ndĩrĩ kĩndũ yohoraga, kĩgongona nĩkĩo kĩohoraga, na nĩkĩo gĩtũmaga andũ moimio ũkombo-inĩ wa mehia. Na kĩgongona gĩkĩhandwo gũtirĩ mũndũ gĩtigaga ũkombo-inĩ thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu. Ũguo mũthĩnjĩri Ngai ũthuragĩrwo nĩ Ngai, ũheagwo nĩ Ngai na ũteithagio nĩ Ngai. Na Ngai angĩkũhe mũtungatĩri kana akũhe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa Ngai athurĩte, nĩ wega kũmenyerera ndũkanae kũdivert meciria maku kũrĩ aka arĩa marĩtio ũhoro wao nĩ Timotheo, maikaraga moheirie andũ njĩra-inĩ mĩkĩra-inĩ ya njĩra. Timotheo kwanja metĩte tũmũndũ mũkatũ, twĩtuaga nĩ tũraragũra, twĩtuaga nĩ tũrathioma, twĩtuaga nĩ tũrahoyanĩra, tũmũndũ mũkatũ. Na no twathiaga mũndũ gwĩtwo Paũlũ tondũ nĩtuo twaragia tũkoiga aya nĩ andũ a Ngai maiguei. Na rĩrĩa Paũlũ anyitire roho ũcio nĩho mbara yake yambĩrĩirio, tondũ andũ acio yambĩrĩirie tondũ andũ acio mehũnagia thĩinĩ wa mũtumia ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ atumia makoragwo na roho ũcio woragũri na roho wogo, no ti roho wa ũthĩnjĩri. Makoragwo moheirie andũ mĩkĩra-inĩ ya njĩra. Ndĩhĩra nyũmba nĩguo roho wa Ngai aroiga, thomithĩria ciana nĩguo roho wa Ngai aroiga. Roho wa Ngai ndaheaga mũndũ specifications cia wĩra ũrĩa ũkũruta na mbeca ciaku, tondũ roho wa Ngai nĩ mũtheru na ndarĩ handũ aingagĩrĩra mbeca-inĩ. Na haha mũthikĩrĩrie, Ngai nĩwe waragia ũhoro wa mbeca na Jesũ, roho mũtheru aragia o ũhoro wa ũrutani, tondu twatigĩirwo mũtũteithie. Ũguo waigua roho wa Ngai aroiga ũndeithie na ngiri, ũkamenya roho wa Ngai arutanaga kiugo kĩa Ngai. Roho wa Ngai nĩ mũtheru, nĩ mũtũteithia. Ngai nĩwe ugaga, Ngai nĩwe waragia, na Ngai ndetagia mĩhothi yanyu atarĩtie kũgerera kanua-inĩ ka mũrĩithi kana mũthĩnjĩri Ngai. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire Jesũ ndonganirie sadaka na moko make, nĩ kuuga oigaga thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai nĩgetha mũrutage kĩrĩa mũcoigire gĩkagĩa atĩa. Nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai makoragwo marĩ a ngoro ya Ngai, arĩa matakuhĩrĩirie kwambwo kwa mũrũ wa Ngai, arĩa matacangĩire ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ ũgĩũkĩrĩrwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Na mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Kaiafa, na mũndũ wetagwo Pilato, Pontio Pilato, na mũndũ wetagwo Herode, na mũndũ wetagwo Kaisari Augusto. Ngai witũ nĩ atũteithie. Kaisari Augusto. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Roho mũtheru wa Ngai atũrute kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ mũno, ũrutani ũrĩa wĩ thĩinĩ mũno, ũũgĩ wa Ngai. Tũmenye ti roho wa Ngai ũngĩndeithia andũme gũkũ kwa Margaret Gatua atĩ thiĩ njĩtie mbeca. We nĩ arĩrio nĩ mũgambo wa Ngai, kiugo kĩa Ngai, athwo. Kĩgongona gĩkĩ rĩ kĩna Ngai mũnene, kĩna Ngai mwagĩrĩru. Ngoro yaku rĩ nayo yende, wona ngoro yenda rĩ nĩho kũruta kuonekagĩra. No rĩu andũ makorwo moheirio mĩkĩra-inĩ ya njĩra mĩena yothe na yumaga rũhuho. Na nĩ ũru mũno wĩ mũtumia ũkĩhenio nĩ mũtumia ũhoro-inĩ wa maruta. Nĩ ũru mũno wĩ mũthuri ũkĩhenio nĩ mũthuri ũhoro-inĩ wa maruta. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũthurĩire mũthĩnjĩri, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũthurĩire mũciari, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũthurĩire mũndũ ũrĩa mũngiumĩrania ngoro nake na mũcire, na ũngiumĩrania ngoro na mũrĩithi, kĩrĩa kwaria igũrũ rĩaku no kĩrĩhinga. Ũngiumĩrania ngoro na mũndũ wa Ngai, mũndũ wendete Ngai, kĩrĩa Ngai witũ arĩrekereria kanua-inĩ gake aria igũrũ rĩaku no kĩrĩhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo mũciari wa kĩroho kana mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho matukũ macio, o ũguo twerwo nĩ ndungata ya Ngai, nĩ Ngai ũgũthuragĩra, nĩ Ngai ũkwamũragĩra. Ti kũingĩra TV-inĩ ĩrĩa waingĩra ũgathiĩ ta rĩu haha nĩ ngwĩraga andũ aingĩ ti aitũ,
Ile ndikwiraga andu aingi tiaitu tondu matiathitwo na tutire well connected nao uthamaki-ini wa kurathimana ona makiuga amen kirathimo angi matiamukagira tondu matihandite wega kigongona-ini na baria mehandite wega kigongona-ini ndungimathura uge ni ng'ania na ng'ania na ng'ania matumagwo ni Ngai thiei kuna munyitirire wira ucio ti othe mahetwo uhoro wa kunyitirira kigongona giki na mbeca ciao haha ona turi andu 200 ithiria gwikithirie mathabu na gikwira no wona ng'ania ucio ti witu no wona ng'ania ucio ti witu no wona ng'ania ucio ti witu no ni itu tondu nao ri riria mekuga rathimwo makarathimwo anyita tuguoi ni Ngai ni ndaigua kiugo kia Ngai mundu ucio ni wa muthara giko-ini ni wa muruta kieha-ini ni wa muruta ruo-ini uguo wembe yaku ni waha kurutira gicunji gia 10 handu kana make ona kana onegene ona kana onugune he haria thuna yaku ikumirira na haria kumirira ni Ngai ugukorwo ari nayo ni Ngai ugukorwo amiteithĩtie na thuna ĩtuĩke ya kumira ni wega hau horo ucio wa mundu gwitwo muthinjiri Ngai na baba itu wa kiroho Ngai arathime andu ake amen koguo no akigwa Ngai akurathime gututariria uguo bishop no akigwa kiugore giatwira ati nawe wagithi he muthinjiri Ngai uria ugakorwo matuko macio umwire atiri ni kuheana uhoro njire Jehova Ngai waku muthenya uyu wa umuthi ati ni nginyite bururi uria Jehova ehitire akira maithe maitu ati ni agatuhe koguo hau tukwendaga turore tuone atiriri muthinjiri Ngai aheanagwo ni Ngai na otoguo tagiaga na mavutano mavava even your biological father, your biological mother, your guardian ocio uguo notagwo nake ithe wa kiroho hatari ni kindu gĩũkaga gĩkanyitithanio kana nyina waku wa kiroho kanyitithanio na Jehova Ngai Ngai witũ rogĩtũteithie koguo mũciari wa kiroho mũndũ athuragĩrwo nĩ Ngai na kuma hau niho mũndũ ambagĩrĩria kuruta indo ciake tondũ nĩrona ndĩrareithio kiroho na nĩkĩo twĩragwo atĩ indo iria tũgayanage indo citũ na andũ arĩa matũrĩithagia kiroho tondũ ndũngĩtũ nĩ kũrĩ andũ maici mathani 10 makiuga harĩa ndũkanaiye rĩ nĩ kũrĩ andũ aici mendaga kũiya anointing na mũthenya wa Sunday rĩ nĩ ndatarĩirie andũ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na ngĩmera atĩrĩrĩ mutumia Mushunemu tondu nĩarĩhĩire thogora wa maguta na arĩa twarĩ nao mũnjĩre harĩa twathomire ndigakorwo ndario ndĩ thika nĩarĩhĩire thogora mutumia Mushinamu tondu Elisha hetũkaga gwake agathiĩ na agaikũrũka mena Gehazi wake mutumia mũthenya makĩra mũthuri wake atĩrĩrĩ nĩ ngũcaĩra mũndũ ũyũ wa Ngai tondu marokaga gũikũrũka maikũrũkaga na nduma na hwaĩ-inĩ rũcinĩ makaimbata magĩthiĩ kũhunjia ũhoro wa Ngai akĩmwĩra kaĩ tũtangĩmwakĩra nĩ mũtumia mũgi na nĩ ngenaga rĩrĩa ngũ-approach na ngakwĩra ũndũ ũrĩa ũrĩ mwega nĩ ũwĩkaga na ũrĩa ũtarĩ mwega nĩ ũnjĩraga ndingĩwĩka nĩ tondũ no tuthomire thĩinĩ wa 2 Kings chapter 8 atĩ ambataga ũguo mutumia ũcio akiuga atĩrĩrĩ atĩ noyũ nĩ tũmwakĩre kanyũmba makĩmwakĩra na rĩrĩa mamwakĩire kanyũmba rĩ na agĩkĩra kĩmũtĩ gĩa gũcuria tawa na gĩa gũcuria gĩtugĩ na gĩa gũcuria igoti rĩake ĩna handũ ha gũkoma obviously ndio ndakĩarire mĩarĩro mĩega gatanda kega ona obviously mutumia ũcio ndatwaraga iria gacitiga moka makarĩa koguo Elisha agĩtiga kũnogora anogaga agĩthiĩ na agĩcoka na hau atĩikara nĩguo ũgirie atĩrĩrĩ aca kũndũ gũkũ nĩ kĩ gũtarĩ gwĩ kĩndũ gũtarĩ thĩinĩ wa thĩ wa tondũ nĩarĩhĩire thogora anointing tondũ nĩkĩo ndakwĩra andũ aingĩ matũraga marĩ mĩkora bishop koguo kũrĩ andũ mendete kũiya hingo ciothe na ngĩmaigua makiuga we mũciari wakwa wa kĩroho nĩ ũndeithagia kĩroho nĩ ũndangimaga nĩ ũnjakaga nĩ wĩkaga anointing ũtarĩhagĩra thogora ndĩrĩ hingo
onayo ungiona nguthira kiugo kiriko ungiona bata wayo niguo kana ingiguteithie tondu mirihagira thogora koguo mutumia uyu aturaga uguo no muthega ni iguririe ni wega kuguria maandiko maingi muno kiugo kia Ngai mutumia ucio aturirie uguo agathi na agacoka thiini wa thamaki niguo amwiririe atiriri ruto thomaga hakiugo gigatwira atiriri riria thire riria ikurukire mutumia Elisha ri ndakiheo mwana niguo kinyire rita gukigia ng'aragu niguo gwituika mutumia ni gwika atia ni guthama athii kwa Filisti koguo ri Elisha tondu ni amenyire mutumia ni arihiire thogora wa maguta ma Elisha niguo tabishire kuguothe no mutumia ucio mucune mwarikuo no wale towe wale kuo mutumia ucio no wale na broti gutiari andu ingi monaga andu ingi moka magacukiro hau monaga Elisha kihetukiro hau gutionaga indi gutiari na mutumia ucio ni tondu wa kunyita maguta ogeni na ni ndireiga ati rukunyitaga ati toru muthejiri Ngai ni uko kamunyita ogeni ginya karara gwaku koguo ni tugie ugi ti roho wa waganu asha tondu maguta ungiagana namo matingi guteithia ucio ni waganu spirit ya immorality koragwo egatagati-ini kanyu inyuiri no riria wa matio kamoya uyu ni muthinjiri Ngai ni mundu wa Ngai ni fati kumurora wega maguta macio ni maguteithagiriria koguo rikiugo ikaiga thiini wa 2 Kings chapter 8 ati mutumia ucio Elisha kiona ni gukugia ng'aragu tareke tuthome nigetha tuigue na muturekereo ni uria twagicoka na thutha tureke kani njihirie asa uguo niguo roho wa Ngai unjire ati rucio ndikanoke asa ukaga hindi ciothe ngienda kwihia no akiona riu de wa John Githiri ni ndigiri ndaguthaitha thomage thomaga mundu wakwa na riri Elisha ni aritie na mutumia uria ariukitie muruwe akamwira atiri ukira uthie mwina andu othe a nyumba yaku ugaikara wi mugeni o kundu kuria guothe ungienda guikara ni undu Jehova ni etete ng'aragu na ni guka bururi uyu enine miaka 7 imagine no igwo anointing yo niyo yetirie mwana muci ucio niguo ikiheana mwana wa kahe anointing yo ri no yo mwana akua tondu mutumia ucio no nginya ngigiririo thiini wa test niguo agerio anointing yo niyo acokirie kuriukia kana kauga kahe niguo anointing ino niyo na kuina ng'aragu kundu ng'aragu ikuraihu muno anointing ikimwira atiriri ikiona ni guthara mundu uyu tondu ni atiire anointing tondu atiire maguta ma Ngai riu ni guderaga ndo 44 mutumia ucio ni tondu ni atiite anointing iyo no nginya ingiacenjirie undu uria wari to mutumia ucio ndangianina ni nigetha kiugo kihingite Jehova Ngai ndangininaniria mundu uria muthingu na mundu mwaganu koguo riria anointing yakuranire ona fi uria wari thiini wa Elisha ukiona kwi ng'aragu igukana ikunina 7 years imagine that she in 2023 at 7 years to come 7 years ati tuikare ng'aragu-ini Ngai akimenya ni guthara mutumia tonia na ni ndamerie ngimera mutumia uyu ahe Elisha hagwikara mena Gehazi ndaganire nao niguo ndakeri akiuga ati na kamwana gaka ni karira na muthio uyu ni athakara ona nderu ici no nyende gucihutagia uguo ndi hakuhi anointing amigire haria iria ndimitaga a health distance amigire haria na keha tondu anointing ungimikuhiriria muno ringi guteithia koguo ri nikio riria ng'aragu yokire anointing iyo nikio iguaga ati tuikirire aria turi othamaki umwe niguo na nikio iguaga ati ndungata iria itoretie cirugamite kuria matu-ini ati cietereire muthenya uyu umwe
ati nikara ukashire ngai niri ukaturihiria thakame itu ire itikire kuria thi. Amen. Koguo ri no rihirie ariu a ithe witũ aya megutoria ruo ta ruria twatoririe na nikio iguaga ati ni kurugama marugamite metwetereire tugatoria niguo ngeririe muthenya ucio. Koguo amen mutumio tondu wa ku value anointing iyo ya musherio wake wa kiroho yambire kuririkana twana twayo niguo tugitharu na nikioro na matu-ini matu-ini gutigathi andu aria ati makaiguirwo tha ati tha asha giikaro kia matu-ini githagathagirwo ciana cia matu-ini iria ciguikara no thingu no theru no horo wa ma cirumiririre kiugo kia Ngai. Koguo Jehova tutaithie bishop. Amen. Haya githii na mbere. Nake mutumia ucio agiukira agika o ta uria uge wa mundu ucio wa Ngai watarie, nake agithie na andu othe a nyumba yake agitura mugeni bururi wa Afilisti miaka 7. Imagine no menye iguria anointing ya mwirire anointing ya mwirire atiriri thie wa Filisti uthure haria urure kuguothe haria ukwenda guikara no niguo ndameraga atiriri ni anointing ya agikinya ku spiritual covering ya Elisha already ni alandete ku yakinyire mbere before mutumia ucio akinye igithie githeria ikiamura koguo mutumia ucio gatura karia athire guthura akorire kiugo maguta uhakocio ukinyete na riri koguo haria athire akiamba hema yake acemanie no tugi wa Ngai na niho ndameraga atiriri ndameririe thini wa 44 no uri wauma guku kanitha-ini uyu agathie agakora bishop akamura ndoka kuhoya maguta gutiri no ndu marauma ruraya makoima Canada makoima UK makoima Israeli makoima Qatar makoima Saudia magoka kuwitia maguta na tikwenderio maroko makauga bishop no kuhoteke uguhe shufa ithatu tondu ngimera koragwo ndi hau bishop akauga aca mutigothi na ithatu biene mwe kana igiri ngimoria guku no uri wathi kugira ona kezie kararajo murata wa guthondekagira juice ari uka guku agakwira bishop he maguta koguo ngamira atiri ndure makagia ri nginya na ndore mari Israeli no magira maguta na ithi twendaga maguta ma Israeli na niki ni uhakocio niguo uhakori uri ho wi muoyo kotari kure mandiko maroiga ati ni ugathihe muthinjiri Ngai uri ugakorwo ho koguo ni kindu kiria njui Ngai aroraga anointing iri ri ho tha icio muthinjiri Ngai uri ho koguo ni no njike maundu manene gukira Musa amen no njike maundu manene gukira Paulo tondu ndari ho na kiugo kira iga atiriri muthinjiri Ngai uri ho koguo uri urugamite ni ta tha ici wa bururi witu wa Kenya tutingithie na uthamaki uri urariho ni urathirire ni urathire riu twina uthamaki uri uriho twina muthamaki uri uriho uguo no taguo na nikirona no mauma Israeli guka kugira tondu ni marari realize ni magakura na atiriri ni anointing iri iriho thaicio tondu Jesu ni atigiria mirathima akiuga ni mugeka maundu manene niguo ona kugira niguo Ngai witu tutaithie muno na tugie na revelation ye na ni ndona undu ungi wa mutumia uyu gwathika kwirwo ukira tondu ni gukugia ng'aragu ya miaka 7 uthie nginya handu haria ugeka ate na ni mutumia uyu miaka 7 ni mingi utigite mugunda waku na nyumba miaka 7 ni mingi utigite nyumba yaku ugithamio ni mundu wa Ngai ugithamio ni anointing ya Ngai no gatiga maundu maku ku no tamaka marangagirwo ni Ngai maikaragio ni Ngai mamenyagirirwo ni Ngai migunda iria watigire ukirwo thamio thie haria Jehova Ngai waku agakuonia ndirenda gukwira atiri mugunda ucio menyagirirwo ni Ngai urithagio ni Ngai uikaragio ni Ngai tondu ni anointing wathikire erwo kireri okiriria githie kwa Afilisti na gikara kuo miaka igana miaka 7 no kirire na mwana wake kiugo kia Ngai ni Ngai tondu
maandiko maroiga mutumia ucio ekire o ta uria uge wa mundu ucio wa Ngai watarie tondu ni andu makururire ti uge wa andu othe acha mundu wa Ngai. Amen. Ngai witu ni tondu nginya arogithi matiaragia Misiri to maringaga ciama macigarura igatuika nyoka niguo githito geragia ku guthiomora utarire iroto na niwe yarogia Misiri. Musa aringa kiama gia ciura ona ni maringire kiama gia ciura uguo ni kwari na ciura igiri kwari kiura kihonoku na kiura gitari kihonoku kiura kia Musa na kiura kia mundu muo kwari nyoka ya mundu gwitwo Firauni na nyoka ya mundu gwitwo Musa uguo ni wega kwihoka Ngai na gutuiria kirira uria Ngai arenda nawe na uria Ngai arenda nawe. Yes, ni ruha twathoma ni getho taukirwo hinya wa muciari wa kiroho ti kindu ro acha ndugathake na no tareke tuthome Kamũrini ga gatatu tondo nake na ndumiriri na gwikinya atiri ati miaka iyo mugwanja yathira mutumia ucio akihunduka akiuma bururi wa Afilisti nake akiumagara agithie gukaira muthamaki ni undu wa nyumba yake ona undu wa githaka giake kiria tigite after 7 years ugu indo cianyu itikũrairia mutigite na thutha tondu ni gutumwo mutumitwo ni Ngai mabũrũri-inĩ macio muri mugunda waku ndũkũra nyumba yaku ndĩkũra gutira makanio ikarite miaka igana no mutumia uyu athire gukaira muthamaki ndio gukaira muthamaki ni kuga ati gucoka thirikari-inĩ kuga mugunda uyu wari wakwa wandikitwo ng'ania na ng'ania na ni wakwa nigetha kiugo gikahinga ati ni Ngai wa restoration ati indo iria cenjie nario ni itono na ndahi ni gacicokia nikiacoka he government akidemand rights ciake niguo tondu thamaki wa iguru umenye uthamaki uri wari guku thi maguta maria mari guku thi ni mahingurire ihinda ria mutumia ucio na iguru rikahingura koguo iguru rigiatha ngoro ya muthamaki aikare haria mutumia ucio kumukorera haria mutumia guthikwo na muthamaki ni orithie ta njira atiriri undu munene na undu mwega wekitwo ni Elisha na riho niho kumakora makiaria muthamaki na Gehazi nio maranagire niho ekwapia akiria pia ringi thiwa akiuga ona yuyu uria warigwirio ki mwana Ngai ni mwihokeku ona ugire yuyu mwana uria wariukirie Mario nake koguo ri niki ni gutia maguta niguo ni gutia uge wa mundu wa Ngai niguo na ni njiguaga kihari riro na mundu arathoma kundu auga kana riria mundu andu moka gutuona ni ikiraga hau kaigwo kirunga mundu te ni ndoka ugira to mutungatiri witu ndaku tuthomaga nui matiwi kindu taukagirwo ni kindu ndonekaga ngamwira asa wanyarara maguta macio matingiguteithia wanyarara mundu ucio wa Ngai ndangiguteithia na wako wina uhotire itura rimwe ringirura ri ni guthama mundu athamaga Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha koguo hau niho wagithire verses 5 igakiuga te tukiringi ni 4 yuguthoma na riri muthamaki agigikorwo ni kwaria aragia na Gehazi ndungata ya mundu ucio wa Ngai akimwira atiri ndaguthaitha he uhoro wa maundu mothe maria manene Elisha aneka no igwa ni Elisha Gehazi RPA wa Elisha Ngai akirehe connection uria muthamaki Ngai agi tondu nigetha kiugo kiingi thini wa proverb ati ngoro ya muthamaki gukoragwo guoko-ini kwa Ngai Ngai amiroragia kuria kwenda Ngai akireka ngoro ikorwo i handu na ni aririkana Elisha neka mwiciria nekimenya ni nguhoya kirira kia Elisha Gehazi agitwa giuka no ni wamurire tanjira maundu manene maria after ngaragu ya miaka mugwanja koguo ni ndaga kumenya riri thini wa miaka ino mugwanja ri ciama Elisha no araringaga to ni ho muragi njira maundu maria manene Elisha neka niguo ni ndakumenya miaka ino ya ngaragu Elisha kuri undu wekaga tondu Ngai witu ati wa season ati ni kuraura ru niguo tukuria kana ni turaruta wira niguo tukuria Ngai witu ti Ngai watua asha tuga no ecikaga December ini niguo
kana reka hoya kwina kaholi ni ukero karege ukamweri wena Niguo. Ngai witu ndatari uguo Ngai witu ni Ngai January Ngai witu ni Ngai February Ngai witu ni Ngai March Ngai witu ni Ngai April up to December akoragwo ri Ngai witu na ari mwihokeku Amen. koguo ri nikyo akorirwo akiuriria nginya muthamaki ni recognize the anointing iyo Niguo. ya Elisha Ni amenyete. Take tuthomera ini ya gatano nigetha tucoke na haria uhoro-ini witu uri na haria Ngai gututeithie na tuthome laini ya gatano na ya gatandatu na ya mugwanja na ya gatano na ya gatandatu na gwikinya atiri ati o hindi iria aheaga muthamaki uhoro wa uria ariukirie mundu uria wakuite ri mutumia ucio wariukiirio muruwe agikaira muthamaki ni undu wa nyumba yake ona undu wa githaka giake nake Gehazi akiuga he atiriri muthamaki uyu mwathi wakwa uyu niwe mutumia ucio nake muruwe uria wariukirio ni Elisha niwe uyu. Laini ya gatandatu nake muthamaki ahoya mutumia uhoro ucio akimuhe na tondu ucio muthamaki agikimuonereria mundu umwe wa aria mehokeirwo wira wa nyumba yake akimwira atiri cokithiria mutumia uyu kiria giothe kiari giake ona maciaro mothe ma migunda yake gwata o hindi iria athire akiuma bururi uyu nginya umuthi arihiwo nginya maciaro maria magethete 7 years nyaka mugwanja uguo gutiri kindu kia andu Ngai gikura gutiri kindu kia andu Ngai gikura amen. No igwa anointing mutumia uyu athi kuria aigwo ni anointing Niguo acoka guku akorana itinye menyereire mugunda na magetha maya na ena favor gwitikirika maitho-ini ma muthamaki tigo guno igwa ni muthamaki wa muonereirie mundu uria ukumuteithia acokerie indo ciake minister wa migunda yes mundu tari muici na mundu tangiaga Ngai erotuteithia amen. Ngai witu ni Ngai ariu na ari ithe witu rekei twihoke Ngai uyu tondu mawiko ma Ngai witu ni manene na riri ti ihinda ria kwaga kuhanda uthamaki-ini uria wi thiini waguo riri ti ihinda ria kuira kana kunyarara anointing iria Ngai arekereirie unyitane nayo iyo niyo anointing iria gukwariria riria ruo rukwerekera thi riria thina ukwerekera thi nigocaga Ngai uria wonaga hitho-ini tondu miaka iyo yothe na nginya riu nituonete Ngai aigite andu ake muoyo kigongona-ini giki undu ucio nigocaga Ngai muno ni tondu waguo undu ucio ni ndiaga Ngai muno ni tondu waguo tondu ni ndegaga na mioyo ya andu akwa ni ndegaga na mioyo ya athuri aria me kigongona-ini ni ndegaga na mioyo ya atumia aria me kigongona-ini ni ndegaga na mioyo ya anake na iritu aria me kigongona-ini no ni wega gutaukwo ati ingirega na muoyo waku nawe he kindu unyitithanitio nakio ni kigongona nigetha muoyo waku ndukae kuoywo ni ndaimono iyo ikie rũĩ-inĩ gute na kurega na mioyo ya acirika kana ya ndungata ici cia Ngai ni ugurio munene muno kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki nikio tumaga wone kundu kungi ni ukoraga ni guthire ni gukuire ciana cia age imwe kanitha-ini ni gukuire athuri a age imwe kanitha-ini ni gukuire atumia a age imwe kanitha-ini tondu kigongona kiu ni kirahunithia na ni kiroragithia Ngai ni atuteithie areke tuhande kigongona ki muoyo weru na areke tuhande kigongona kina umithio weru nawe winyitithanie na kigongona kia Ngai kiria kiaria muoyo uguikara muoyo kiaria ugima wa mwiri uguikara na ugima wa mwiri kiaria thayo uguikara na thayo kiaria tonga ni ukuwamukira kiaria cokerio indo ciaku ni ugucokerio kiaria kigitire ruciaro rwaku na rurigo rwa mwaki wa roho mutheru oguo noguo iguru rigwika tondu wa ngwataniro iria iho na arĩithia kwa kiroho na mũrĩithi waku wa kiroho na ngwataniro iria iho na mũthĩnjĩri Ngai uria wiho na Ngai uria ũtũraga matu-inĩ uguo Ngai atuteithie mutumia uyu wandigwo ni andu tondu ona gwathika na gukiririria na kugia na uge wa kumenya atiriri ni ndatigite mugunda kundu kuna kuria Sunemu ni ndatigite indo ciakwa ni ndatigite nyumba yakwa mutigathinikanie migunda yanyu na mutigatigithirie kumitia
tugereire raini iria ciagĩrĩire, ndukarekererie indo ciaku kũrĩ thirikari, ndukarekererie indo ciaku kũrĩ ahũgũi, ndukarekererie indo ciaku kũrĩ andũ matatariĩ na matahana. Indo ciaku nĩ ciũke moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndukarekererie andũ anyu maitange indo ciaku, ndukarekererie arĩa mwĩtanĩtio nao maitange mĩgũnda yaku kana maitange ũtonga waku, nĩcoke moko-inĩ maku tondũ wa anointing ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Ngai arogitĩra athuri aya na agitĩre atumia aya na anake na airĩtu, onawe Ngai akũgitĩre nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ mwathomire kũu Gĩthũrai 44 na nĩ gĩatũkinyĩrĩra ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ atĩ Gehazi no arĩ na ũira wa Elisha na matungataga hamwe, no akĩgĩo nĩ roho wa mũkoroko. Onamo Magehazi marĩa matũthiũrũrũkĩirie no marĩ na ũira wa Ngai ũrĩa tũratungatĩra, no marĩ na ũira wa Ngai ũrĩa twendete. Makaihũrwo nĩ roho, ona maingĩrwo nĩ roho wa mũkoroko, ona maingĩrwo nĩ roho wa ngũĩ, ona maingĩrwo nĩ roho wa ũiru na wa rũthũũro, no marĩ na ũira atĩ handũ haha aya andũ nĩ marĩ na Ngai. Ũguo roho wa Gehazi ndũkanakũmakie, rũciũ no ũkaruta ũira, rũciũ no ũgakwarĩrĩria, rũciũ no ũkoiga atĩ nĩ kũrĩ na Ngai watungatagwo nĩ Elisha, nĩ kũrĩ na Ngai warĩ ho thĩinĩ wa Elisha. Na Elisha ũcio arĩ mũndũ wa Ngai, no nĩ kwĩyeheria we areyeheria tondũ nĩ ariũkanagia. Elisha nĩ ekaga maũndũ manene. Elisha nũ? Rĩu nĩ ng'ano cia Gehazi. Elisha nũ? Mũndũ ũronganithia ndigithũ matũũra mothe ikagĩa maguta, ta imagine mũthamaki akagega tondũ ndarĩ guohoro ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ gũtigio na andũ mekũgĩa na rũgano rwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũkorwo na andũ mekũgĩa na rũgano rwaku, na ti andũ matagũkuhĩrĩirie, ti andũ arĩa maringĩirwo ciama, nĩ andũ manatungata hamwe nawe makamenya na nĩma mũndũ ũyũ ndagarũrĩkaga, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega mwarĩ wa ithe witũ. Kĩarĩ nĩ kiugo kĩna ũrutani wa Ngai, na ona ithuĩ nĩ gĩatũrathima hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ gĩatwarĩria na hinya mũingĩ mũno hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndamenya nĩ harĩ na Gehazi ũtigarĩte wa ũira, na kwanja araria na mũthamaki. Nĩ Gehazi nĩ roho wa mburũka. Ndũmenya nĩ kũrĩ mburũka cia kanitha, nĩ gũteithia andũ njetha-inĩ Sade, nĩ kũrĩ mburũka cia kanitha maikaraga. Ũrenda kũrĩ na bishop, ũrenda kũrĩ na bishop, ũrenda kũhĩtũkia raini. Mũtikanathikĩrĩrie mburũka na rĩa mũka gũtuona, tecio mationekaga, atĩ acio mationekaga, nĩ tuonekaga, nĩ ũkũmetangĩrĩra. Acio rĩ, acio nĩ atĩ mationekaga. Ũcio nĩ roho wa Gehazi. No ingĩrĩ ũngĩ akĩngũma mbere ya andũ atĩ ndoigire gũthiagwo Thursday. Na no menye nĩ ndamahete direction ya rĩrĩa mahora marĩonekaga makoywo live, marenda ndinde hau nyumanĩte thutha nao, tondũ maramenya gũtarĩ kuo rĩ, itarĩ kuo gũtirĩ kamũtu kana gacukari, ũtarĩ kuo gũtirĩ kamũtu kana gacukari. Ũguo Gehazi nĩ wa kũrĩa na kũnyua kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no nĩ kĩmũtahĩkĩte. Rĩu Ngai arehe Elisha, Ngai arehe Elijah nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Yes, ona wabici-inĩ ici roho wothe wa waganu ũngĩingĩra thĩinĩ wa mũndũ, Ngai nĩ ekũmweheria. Ngai amweherie biũ nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke ũrĩa Ngai arenda. Na tithĩ tũkũmanĩnji wĩra ũyũ nĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Guoka mũndũ mwaganu akeherio nĩ Ngai. Ona kaba andũ moige atĩrĩrĩa mandĩkanaga makĩbutanaga, tithĩ tũbutanaga gũkũ. Mũndũ nĩ kwĩyeheria yeheragia nĩ tondũ wa waganu wake, nĩ tondũ wa mehia make, tondũ ona arĩ Theophilus Media Limited nĩ kĩgongona kĩa Ngai na gĩkũmenyererwo ũrĩa mwene kĩarenda, gĩkũrutĩrwo wĩra ũrĩa mwene kĩarenda. Wagana ũgathengio nĩ Ngai, waraihia kanua ũgathengio nĩ Ngai, wagĩa no hingo ũgathengio nĩ Ngai, tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona. Wathugundĩra Jehova ũru, ona wathugundĩra kambuni ũru, kũrutaga wĩra waku kando na no ũraruta wa kambuni, ũkeherio nĩ Ngai, tondũ nĩ wĩra wa Ngai ũrekate. Tithĩ tũgũkweheria, nĩ Ngai ũgũkũnyira, na kũnyirwo nĩ Ngai woimĩra na bara ũguo nĩ ũgũthiũrũrũkanga. Ngai arotũteithia mũno tũtaũkwo nĩ ha tũrĩ na nĩ ha tũrũgamĩte, na tũtaũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩkũ twĩ thĩinĩ wakĩo, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Mũndũ ataũkĩrwo nĩ thĩinĩ wa anointing ĩrĩkũ? Anointing ĩrĩkũ?
nigetha riri riu tondu kuri ingi me thiini wa anointing mataithaga nginya guku no matiteithikaga matimihuthagira no mutumia ne huthiria anointing wega ni amihuthirie wega muno Ngai aheo gocira tukamuhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo amen na Ngai arothie na mbere kwĩonania koguo nĩ kĩuthi kĩatũma twathoma kiugo gĩtwagĩcoka nĩgetha tũmenye tũrathiĩ he aciari kana he kĩgongona gitũ harĩa hinya witũ oimire kana tiguo nĩguo na Ngai witũ nĩ mwega na thaa citũ nĩ ithire na tũkwenda gũthoma kiugo tũtithome rũciũ rũcinĩ nĩthikaranagia nawe rũcinĩ tũkaroko na bishop thĩinĩ wa kĩgongona gĩothe kũnothĩrwo na ũhoro wa ma nĩguo na nĩ njuĩkaine gũtũteithia nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na tha ciake na ũtugi wake amen tũthome thĩinĩ wa 2 Samuel nĩho tũgathoma second can first ni 1 Samuel 19 sorry 1 Samuel chapter 19 niho tugathoma na heho ni twakiruta horo wa muthĩnjĩri Ngai rũciũ ni tukarora tuone atiriri Daudi rũcinĩ ni tuona muthĩnjĩri Ngai no muthĩnjĩri Ngai ũyũ niwe wathire gũkora Daudi muthĩnjĩri Ngai kaingĩ ambanagĩrĩria nawe kĩara-inĩ agagũkora rĩngĩ no kĩara-inĩ to mũhaka ũkorwo wĩna thĩna no ũkorwo kĩara-inĩ gĩa kwaga thayũ wĩ mũndũ mũthinĩkani ũtarĩ na ũmenyo toĩ kiugo kĩa Ngai ndũĩ mũrĩa mũgĩkũyũ ugaga ndũĩ ũrĩ ndũrĩ mbere kana thutha ndũrĩ agego akinyita Daudi Daudi ona toĩ ũndũ wothe na ndoĩ ũhoro wa anointing yamũrutire gĩthaka-inĩ nĩguo ndierekire Samuel ikare thĩ nĩguo agĩitĩrĩrio kuma hau akĩgĩra mũciari wa kĩroho no aitĩrĩrio maguta Daudi ndarĩmĩire kana ndethire ngwatanĩro na mũciari wake wa kĩroho nĩkĩo mbara ya mũritũhĩire so mbara rĩmwe nĩ ĩritũhaga rĩrĩa mũndũ ora tarĩu gacui kangĩehera ngũkũ-inĩ hena possibility ya gũkorwo gakĩrĩo nĩ ihuru kana gĩtagwo atĩ nĩ kĩgogo oke kahurĩtio koguo nĩ tũkarora Daudi aitĩrĩrio maguta nĩ Samueli akĩgĩa athire na anointing ya Samuel nabii Samueli na niyo yatũmaga hote gwĩtiria mbere ya Saul niyo yekĩraga mbaria nginya kahũra ngita nginya gatagatĩ-inĩ gake na thũ no nĩ ariganĩirwo nĩ rĩmagĩrwo agĩthiĩ agĩtwarithia rĩrĩa acokire nĩguo yamũrũĩrĩire Ngai arotũteithia na tũririkane amen ari na ithe witũ Ngai amũrathime amen na nĩ ngwenda kũmũhe prayer request o torĩa mũheaga yanyu mũririkane wĩra ũyũ wa Ngai mũno na mahoya mũtũnyitĩrĩre mũno na mahoya o ũrĩa tũmũhoyagĩra security mũtũhoere security ũrĩa tũmũhoyagĩra ũgitĩri mũtũhoere ũgitĩri ũrĩa twaragia kĩrathimo igũrũ rĩanyu mwarie kĩrathimo igũrũ ritũ rũrĩmĩ rwanyu nĩ rwĩtĩkĩrie na mũrathime kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mwarie ciugo ciĩ muoyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai na nĩgetha tũhote kũrũgamia ũrĩa Ngai witũ arenda tũrũgamie na nĩ tũgũtungata ũrĩa Ngai witũ athanĩte na nĩ tũgũtungata ũrĩa Ngai witũ arenda ũguo Ngai amũrathime na tũgũtungata ya Ngai yoiga tondũ wa mathaa na mahinda nĩ wega tũgathoma kiugo gĩkĩ rũciũ 1 Samuel chapter 19 na igũrũ rĩngĩ hiũria rĩrehe kiugo kĩngĩ tikuga atĩ tũgũstikio haha tondũ ithuĩ tũtithiaga na protocol kana thimu twendaga ũrĩa roho wa Ngai aroiga na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrabatarania matũ-inĩ maku maũndũ marĩa maitho maku marabatara kuona nĩgetha ũhote gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na nĩ tũrakenire mũno nĩ andũ arĩa marahoire na ithuĩ kũgerera audio kwandĩka message gũtũtũmĩra message cia encouragement Ngai amũrathime na amwĩke wega na twathiĩ njatha-inĩ nĩtũraiguire twagĩa na thayũ twagĩa na gĩkeno na twaiyũrĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai na twahoya Ngai aratuonia njĩra na aratũmĩrĩria tondũ nĩ Ngai amũrathime na amwĩke wega na mũtũre wega kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia na gĩkagarũrũka na ndũkende ũndũ ũtarĩ na thogora na ndũkanende ũndũ ũtarĩ na kĩgeranio twĩ kĩgeranio-inĩ no ithe Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩo matoranagia kĩgeranio gĩa ũthingu na ũtheru
ithuĩ tũtingĩtorania. No magĩtorania kĩgeranio gĩa ũthingu na ũtheru, arĩa marĩ njĩra-inĩ ya ũthingu, arĩa marĩ njĩra-inĩ ya ũtheru, Ngai nĩ amatoranagĩria. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Harĩ ũndũ ũngĩ? Ngai amũrathime. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkũruta sadaka yaku ũrute, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa maũndũ mothe, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Tuonane rũcinĩ, na ndĩretĩkia hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo gĩkĩ, na ũrĩa Ngai witũ egũtwatha ũguo noguo tũgwathĩka tuma mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na nĩwona wĩ karibu sana, nĩ watu encourage mũno, na nĩ watũthomithia kiugo kĩa Ngai. Ũguo na mahoya-inĩ ma rũcinĩ rĩ, rũciũ ũgoka tene. Sawa. Thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Tũrĩkie hamwe wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wake. Nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ, ĩroikara na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tore
ĩtarĩ na thayũ. Mũcayo nĩ njayaga, maithori nĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo. Weheragia ruo, rutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, rutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Mwana wa Fanueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe, akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo, rutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie